Oh, Christ the soul is locust and all of the ground is sinking sand. Ino ni kwaya ya bunge ya bũrũri ĩrĩa ya Senate ĩgĩtongoria kũgoca watheru hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma kĩbũrũri ma 17 kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta oririe atongoria matigio hinga na matungatĩre mũingĩ. If only, just for a moment, we could all just stop talking a little bit and just put into practice the things we have said today, Kenya will be a different country in less than 5 years. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ariũkirie ngucanio na njukaniriro gatagatĩ gake na arũmĩrĩri a mũtongoria mũng'ethanĩro Raila Odinga thutha wake gũthekania atĩ Raila no athiĩ agatongorie bũrũri wa Ngeretha. If you have a spare prime minister around, we could... We have a retired one in Kenya, and since the constitution has abolished the position of prime minister in Kenya, so he may not have it anytime soon. So we will send you his CV. Nĩ kumana na ciugo ici batoni ya kĩama kĩa ODM ĩgĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Edwin Sifuna ĩyumĩririe na gũkũmithia Ruto na marũrũ maingĩ. Raila Odinga does not need employment, and he has never sought for any employment. We don't want William Ruto to use every opportunity to attack and to vilify the person of Raila Odinga. Makiaria na andĩki a mohoro atongoria maugĩte Ruto nĩ agithirie kĩene igongona rĩu. It is really paradoxical that a person who every Sunday is found in one church or the other takes a solemn occasion as the National Day of Prayer to exhibit the kind of intrigues and childish pronouncements that we witnessed this morning. Nĩ mongereire kuga Ruto ahũthĩrire mweke ũcio gwĩtheria na gwĩtetera makĩria kumana na mĩcango ĩrĩa akoretwo akĩruta makanitha-inĩ matiganĩte na gũkorwo agĩũkĩrĩrwo mũno nĩ ũndũ wayo. Some of us go to church and pray and lift up our hands, sometimes shed tears, make this or that contribution. We want to make clear to the DP that the country sees through his hypocrisy. He can claim to donate monies to churches, like he said today, but we see through his vanity. And we want to assure him that God has granted us the ability in spirituality to be able to see him for who he truly is. You who makes a way in the wilderness. Ona kũrĩ ũguo Ruto nĩ agĩire kĩene arĩa maramũkĩrĩra akiuga harĩ na bata wa atongoria othe manyitanĩre kũnyitithania mũingĩ na kũgacĩrithia ũiguano wa bũrũri. No kũringana na marĩa macokire gũtumũka thutha-inĩ, gĩkĩ kiuma kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa gũthima na hinya gatagatĩ ka Ruto na Raila Odinga.